Affection. Twendete kwendwo. Atumia. Oh. Na athuri aitũ matwarire wendo bara. Kinya wahota kuona gĩthinde arĩ nakĩo bara ũrie nĩkĩ itarĩ. Ma, ĩ nĩ ũyũ ũguo. Tondũ amwe nĩ ta kũhũgũya ndũngĩ understand. Ũkarora kĩrĩa wona mũthuri wako karigwo ai aliona. Niĩ wakwa ona ĩmwe ndamwĩraga ingĩgũkora na mũtumia mũkũrũ kũrĩ niĩ tũngĩrũĩra bara. No ingĩgũkora na kairĩtu ngũkae mani uma kuo tũkarũĩre nyũmba nĩ ũkũgeretie baba. Ona ũkũrĩte. Kana ndũramenya kũrĩ anake marĩagwo kuma thaa 8 mũhiki wothe nĩ mũthaka makahuria cũcũ na agathi nake rumu. No tondũ nĩ mũrĩu we nĩ aririkana na mamithimithi nĩ araiguire nipe glass ya maji. Mamithimithi. Ĩĩ, atĩ nipe glass ya maji. Aicia nĩ makũnyua na nĩ magwĩkĩra magego tondũ ndakomaga namo. Arĩ mwanake mũnini. Ngai mwana wa mĩaka 45 athire na cũcũ wa 70 tondũ cũcũ ena wigi na bamuda. Rĩu rĩ akĩmuona akĩina na ndaci nĩ twamenyire ona tani ndinagia keki na ndaci. Agĩciria nĩ kairĩ. Nĩ kairĩtu. Akaigua akaigua karagaca. No ndaramenya nĩ magego. Nĩ magego mekĩrwo harĩa mabatiĩ kũrara. Kĩroko rĩ akaigurio ũranjĩrire wĩtagwo James. Rĩu aria na kĩng'u. James nĩngenete. Mwanake nĩ iratwarwo wea na igoti agekĩrĩre bara. Ndaretĩkia. Akiura. Ta njĩra mũtumia wake angĩhetũkĩra hau one magĩcomoka. Na mũtumia arendaga all affection. Mũtumia Oh, kwendwo endagwo tu. kwendwo. Rĩu ũthire gũtwarĩra nginya macũcũ. Ũthire gũtwarĩra nginya twana tondũ angĩ moyaga twana. Yes. Affection. Enda mũtumia ũcio waku. Na nĩ ndamwĩraga mũthenya ũngĩ. Ũngĩenda mũtumia waku nginya hĩndĩ ya ritaya agakorwo akwendete na nĩ agagũkaribisha wega. So affection is number one for women. Yes. Na wonaga atumia mendete gũcima kwanja athuri aitũ a Gĩkũyũ Ngai amateithie mũno. Ũgoka ũtheketie akwa nĩ ndũra ũrenga magego. No kũrehete thenya ĩyo yaku ya karĩndĩ wĩrutĩire. Tuonaga mambũri me gĩtairũ manerwo magoka kũnjĩra makĩrĩraga. Oi ma. Affection. Wanyita mũtumia namba 2 nĩ endaga conversation. Conversation. Nĩ kwaria. Kwaranĩria. Athuri aingĩ matiũĩ kwaranĩria Na atumia Na ao atumia. mũno. Ona rĩngĩ amũtwarire ũhiki ndũkĩoĩ atumia nĩo matũngaga mũhiki gĩkeno kĩu gĩthiraga gĩthiaga nginya nyũmba ũigue akĩmwĩra no niĩ nyina mũhiki. Era. Utene ũcio we. Ithe nĩwona thuti rĩu ngekĩre ũũ irumi. Wenda ngekĩre ũũ ndũmwarĩrie ũmwĩre "Ĩ, ithe akũhanaga mwanake ndũngiugire nĩ ithe wa Kamau." That conversation ĩtũmaga mũtumia aigue wega. Na ũmenye nĩ maragia na gũkũ nja. Na gũkũ nja me story. Makĩrĩ na aya arũme me story nja no kwao nĩ ta maingĩra police station. Yes. Rĩu kũu nĩ abandĩ na esa na ndio gũtirĩ ũhiki ũngĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkũrĩa ĩĩ kĩ ngima na kĩ thũkũma gũtirĩ na nyama aca ũguo. Yes. One word. Yes or no. Athuri mũikare mũĩ atumia nĩ mendaga conversation na nginya nĩ akwenda ũkĩmwĩrage rĩrĩa ũragũra gaploti. Ũngĩmũ include ũkamwĩra ndĩronire ona hau kantafa ũguo gwĩtagwo ha nĩ bara-inĩ mũno kana nĩ thĩinĩ nĩ ũkandwara nyone ĩĩ no njage gũgũtwara ũndũ ũcio wakaga mũtumia agethĩha nĩ kũinkurundwo. Akaigua e part and Njĩrĩga parcel. gũcera estate itakũgweta hakuhĩ na kũrĩa ugaga ũikaraga ngĩonio nyũmba ta 5 ene nĩ makuire no atumia ao matiũĩ nĩ ciakagwo. Ngai, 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 Ngai. Irarĩo nĩ broker. Eh? Tondũ gũtiaranagĩrio mũciĩ ũcio. Atakĩdiscussaga na mũtumia ona kũmwĩra nĩ ndĩ gaploti na haha Joska kana ũka ngakuonie kanyamũ karĩa ndĩramũgũrĩire. Rĩu athuri mũmenyage conversation Very important. Na atumia nĩ mahetwo sixth sense. Yaku. Ona no akwĩre kũu ti kwega, kwararĩ na gũtirĩ maĩ, nĩ tũrĩonaga thĩ. Tũrĩonaga Caria thĩna. Mwena wa Juja. Na nĩ mathiĩ agakora Juja nĩ kwega kana na kũu kũngĩerwo nĩ mũtumia. So conversation, kwaranĩria. Kwaranĩria. Ceceni hakuhĩ nawe.